Thengi mũno twacokereria na tabarĩra ĩkũyũ rũcinĩ ngetwo Magua mũno kuna tũroka kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Gĩkũyũ TV. Na thĩinĩ wa studio twĩna Bwana Kamau Mũnyua, nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa Pafari Investments Limited. Na tũkĩrĩ na mũgeni ũngĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Joseph Njoroge. Nake nĩ mũtaaramu wĩgiĩ maũndũ ma digital kana digitali na akĩrĩ gũkũ na no tũrakĩaria maũndũ maingĩ megiĩ mĩkombithania kana maũndũ marĩa makoragwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa digital world kana mĩtaratara ĩrĩa ĩkoragwo kuo thĩinĩ wa tekinoronjĩ ya kĩrĩu kana ũgĩ wa kĩrĩu. No tũgĩcokereria ngũkoretwo ngĩũria Bwana Kamau Mũnyua nĩ kana tũmwĩtaga Pafari kana mwarimũ wa ikundi. Pafari, Yes. kũrithia atĩrĩrĩ, nĩ he mĩtaratara ĩrĩa application ici cia gũkombithania cibatiĩ gũkorwo ikĩrũmĩrĩra tondũ wanjĩrĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no makorwo makĩhe mũrutwo wa university loan tondũ marora information yake kũringana na credit worth yake rĩ, nĩ ramuonania thabati gũkorwo akĩheo loan, no mbeca iria aheagwo ciaheo ĩkoragwo agĩtũmĩrwo nĩ mũciari cia upkeep. Nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ makoragwo mabatiĩ gũkorwo makĩrũmĩrĩra tũtigĩrĩre atĩ ndũnahe mũndũ wa thukuru loan ndakahota kũrĩha, ndũnahe niĩ loan na tondũ ndakwĩra mbeca iria ndĩhagwo ndikahota kũrĩha? Nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ mabatiĩ gũkorwo makĩrũmĩrĩra? Mwangi, ngĩtarĩria njuge ona itakũrora ũhoro wĩgiĩ apps, mĩtaratara ĩrĩa mabatiĩ kũrũmĩrĩra, reke ndore nginya microfinance, nginya SACCOs, nginya mabengi, tondũ no tũgĩthomithagia SACCOs, no tũgĩthomithagia kambuni cia gũkombithania, no tũkĩheana consultation tũmĩheanaga all across. Na njuge mũtaratara wa mbere nĩ kũ verify credibility, tũmĩtaga credibility ya mũkui wa ngombo. Na o toguo tugire mũkui wa ngombo abatiĩ kwĩyũria ũhoti wake wa kũrĩha rĩ, niĩ na niĩ ndĩ ta mũheani wa ngombo rĩ, ithuĩ na ithuĩ twĩ ta gĩkundi rĩ, arĩa angĩ meta microfinance rĩ, ĩrĩa ĩngĩ ĩta SACCO rĩ, ĩrĩa ĩngĩ ĩta bengi rĩ, kĩndũ kĩa mbere batiĩ kwĩyũria nĩ ena ũhoti wa kũrĩha. Koguo we akĩ assess kana ena ũhoti wa kũrĩha rĩ, ona ndĩ ta mũheani wa ngombo batiĩ kwĩyũria ndĩna ũhoti, mũndũ ũyũ ndĩrahe mbeca ena ũhoti wa kũrĩha. Koguo question number one, apps citikoragwo na njĩra ya kũ ascertain ũhoti wa mũndũ wa kũrĩha rũni. Kuma tugana na kĩmonimoni atĩ unless kana tiga information ĩrĩa akorwo akĩmahe, matirĩ njĩra ĩngĩ ya kũ verify. Ĩhĩ. Tofauti ĩyo na gĩkundi nĩ rĩrĩ, Mwangi, na ndĩrenda mũthikĩrĩria na mwĩroreri anyite na anyite kĩrĩa ngoragwo ngĩ argue ikundi nĩ njega, kĩrĩa ngoragwo ngĩrutĩra wĩra ikundi, kĩrĩa ngoragwo ngĩthiĩ gwĩka training ikundi-inĩ. Number one, ikundi rĩ, andũ manyitanaga ũrĩa moyaine. Koguo angĩkorwo Njoroge nĩ akũheo rũni rĩ, nĩ ndĩmũĩ, twanaikara nake, ana ngomba na akarĩha, nĩ njũĩ kũrĩa arokaga wĩra, nĩ njũĩ tondũ nĩ tũkĩa andũ nĩ makĩaragia socially other than business rĩ, nĩ tũthiaga tũgacea na gũthũkĩte. Niĩ ta niĩ rĩ, mweri ũyũ wothe nĩ hathara. Koguo angĩũka gĩkundi nĩ kuga nĩ akũheo mbeca rĩ, nĩ ngũmũrora menye aretia 60, ũrĩa tũraragia rĩ, gwake rĩ, no gwakana kũrakana. Koguo rĩ, nĩ ngũ advise gĩkundi no nake ndĩmũteithĩrĩrie, handũ ha gũkua 60 rĩ, kua 30, nĩ ũndũ wa ũrĩa nginya wĩra-inĩ gwaku gũikarĩte. Gũikarĩte. No ũngĩingĩra thaa ici app-inĩ ya ũkombi wa mbeca, Mwangi, matikoragwo na njĩra ya kũ ascertain mangĩhota atĩa kũmenya kana nĩ ũkũhota kũrĩha. Mathiaga magakũria nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutaga, ũkauga ĩhĩ, ndĩ businessman. Makũria mbeca ũrabatara ciake, is it a growing business, is it a small business, is it a startup? Ũkauga this is has grown tremendously. Ũkandĩka ũguo, no matiũĩ kana ona nĩ ũrĩ biacara, matiũĩ kana ũtindaga toro, matiũĩ kana ũrĩa ũngĩ atindaga kĩrabu, no moya information ĩyo wamahe. Na ta rĩu arĩa makoretwo magĩkombanĩra mbeca, na nĩkĩo ndĩracokeria ngatho tondũ ũtwĩtire gũkũ na mũtaaramu wa digital, nĩ rĩrĩ, andũ acio moka kũrĩ ithuĩ rĩrĩa tũratrain kambuni icio rĩ, tũmatrainaga kĩndũ gĩtagwo documentation. Kaba process ĩtĩki thikũ 2 mbeca ikarĩhwo, gũkĩra process ya ndagĩka 5 5, mbeca ikũra. Twanyitana, Mwangi? Na nĩkĩo kaingĩ tũkĩrora ũndũ ũyũ rĩ, kambuni ici rĩ, ciĩna app rĩ, nĩ irathiĩ hathara nene mũno, Mwangi. Kenya ĩna andũ mirioni 40, ona nĩ tũgĩtue makombeire andũ 1 mirioni. Andũ aya 1 mirioni, andũ 500,000 rĩ, either nĩ maremereirwo kũrĩha kana nĩ kũmakoni ma makonaga, no in real sense matirarĩha. So andũ aya rĩ, matũmagĩrwo message o mũthenya, na ti rita rĩmwe, nĩ maita ta 10. Atwendia atwendia ũngĩ atĩ nĩo magũkagĩria. Ĩĩ, nĩyo rĩu rĩ, tigana na thimũ, ndĩrenda twambe tũrore ona cost ya kambuni ici gũtũma message. Koguo message ĩmwe rĩ, nĩ ciringi 1 kũringana na service providers. Koguo angĩkorwo magũtũmagĩra andũ 500 rĩ, matũma message mahũthĩra magana maigana? 5. Tondũ nĩ ciringi ciringi. Andũ aya magũtũmĩrwo message cigana kũngĩgatuka? Ta 5. Ta 5. Nona? O mũndũ. O mũndũ. Koguo hena cost ya kũgeria nginya kũrikaba mbeca ici, na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, Mwangi, kaba hũthĩre ndagĩka 50 kana ndagĩka 30 kũheana ngombo handũ ha ĩkarĩhwo, gũkĩra hũthĩre ndagĩka 3 kana ndagĩka 1 mbeca ikũra. Na nĩkĩo ũrehire mũtaaramu nĩgetha na no a-confirm auge rĩrĩ, kambuni icio rĩrĩa tũracitara tũkoragwo tũgĩciĩra rĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, nĩma akorwo thĩinĩ wa app ĩyo rĩ, he handũ angĩhũra gabica ga gĩbandĩ gĩake upload. Angĩkorwo andĩkire e in business rĩ, he handũ angĩhũra gabica ka license ya wĩra wake upload. Angĩkorwo nĩ salaried rĩ, he handũ angĩhũrire gabica ga payslip yake upload. Twanyitana, Mwangi? In short, ndĩrenda kũ verify atĩrĩrĩ, information ĩrĩa wahe nĩ credible. Ngũrorithania marĩtwa marĩa ũregistrĩte thimũ namo na gĩbandĩ gĩaku, ndore gĩbandĩ nyone wĩ wa mĩaka ĩigana. Twanyitana? Ndĩrakiuga atĩrĩrĩ, kwĩ mũndũ wa mĩaka 18 nena mbeca, no na niĩ nga question angĩkorwo ena mĩaka 17 nena mbia rĩ, to gũkĩnjĩra nĩ atigĩirwo mbeca nyingĩ nĩ ithe rĩ, aragĩthiĩ ng'enda-inĩ gũkomba nĩkĩ? That is the question. Twanyitana, Mwangi? Koguo to application tũu rĩ, tũkĩmatara kana rĩrĩa ataaramu aya marathiĩ gũteithĩrĩria kũ develop website na maũndũ marĩa mangĩ, na arĩa angĩ mara develop app, rĩrĩa mara developera andũ app, nĩ mabatiĩ kũheana advice. Na nĩkĩo tũkĩte gũtara kambuni ciothe na ikundi atĩ mũndũ ũyũ etagio kĩna na kĩna na kĩna, nĩ ahũre gabica, nĩ ahũre license, nĩ ahũre kĩrĩa kĩngĩ, upload, nĩgetha mũheani wa ngombo approve na nĩma mũndũ ũyũ, other than information ĩrĩa aheire, e qualified gũkorwo agĩka atĩa. Koguo app nyingĩ itirĩ mĩtaratara ya kũgeria gũ confirm mũndũ ũyũ nĩ credit worthy, na nĩkĩo nyingĩ iragwa. Ũndũ ũcio ũngĩ ngũgũtarĩria, Mwangi, nĩ rĩrĩ, rĩu ĩyo tumĩte na app tũgĩũka mwena wa ikundi-inĩ, nĩ rĩrĩ, he policy ĩmwe tugaga, you don't give loan with the heart, you give with the mind. Ngombo ndĩheanagwo na ngoro, ĩheanagwo na meciria. Ti ta wendo. Ti wendo. In short, Mwangi, niĩ no ũke ũhe rũgano rũnene, ona ndĩrũthikĩrĩrie mũthenya mũgima, no ndikũmuvwo. Ngũtũmĩra hakiri kũrora facts. Nĩkĩ na ũkahota atĩa, wĩkaga atĩa, rũciũ rĩ gwathiĩ atĩa, ndakũhe ngiri thate, oke gwathiĩ atĩa? Koguo nĩguo tugaga, you don't give with the heart, you give with the head. Kĩngwĩre inyuĩ nĩwona inyuĩ andũ arĩa mũkombithanagia mbeca matikoragwo na ngoro ya wendani. Anyway, ndagĩka kĩmbara Njoroge rĩ, he maũndũ ahutia atĩ ta imagine atĩ niĩ ũnjĩre atĩ ta rĩu he mũndũ ũngĩ anjĩrire atĩ he app ĩngĩmera mũndũ anjĩre gĩbandĩ ũ atĩ ũkĩingĩra hangĩ ũhũrwo mbica nakĩo kũu nĩ ta nĩ ta oho wa kũrĩa US, America, atĩ arĩa meragwo ũnyite kanyamũ haha ũhũrwo mbica nako kandĩkĩtwo namba ĩrĩa wahingĩrwo nayo. Tanjĩra atĩrĩrĩ, andũ arĩa marakorwo makĩheana loan ciao through digital means, ĩna tekinoronjĩ ya kĩrĩu, atĩ nĩ application ndĩrakorwo ngĩingĩra ngoya loan, we wĩ ta mũtaramu wa maũndũ maya rĩ, mĩtaratara ĩyo Pafari akorwo akiuga atĩ ngorwo atĩ ndĩrahũrwo kabica atĩ nyite kĩbandĩ ũrĩ, ũngĩmatara atĩa atĩ nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ mabatiĩ gũkorwo makĩhũthĩra gũtigĩrĩra ũrĩa marahe loan kana ũrĩa marahe ngombo nĩ arakorwo akinyĩte akinyanĩire ikĩro? Na oho rĩ, nake ũroya rũni rũrũ rĩ, ũngĩmwĩra atĩa ciĩgiĩ atĩ tondũ ũndũ ũkũnjĩra nyite gĩbandĩ ũyũ serious nĩ atĩ ũrwo mbica nĩguo ũheo rũni, nake nĩ kĩrakorwo gĩkĩmũ expose kana gĩkorwo gĩkorwo atĩ nĩ kĩramuonania maũndũ mangĩ matarĩ mega, atĩ o no rũni ndĩrenda tu, na rũni rũrũ nĩ mũndũ o wahota gũkorwo nĩ Friday kana nĩ weekend, na nĩ ekwenda gũkorwo e mastim na ndagũkinyĩte mbei. Akaingĩra kuo. Akaingĩra kũu. Nĩ ahũthĩra ũru mĩtandao ĩno. Reke njuge, wa mbere rĩ, harĩ andũ marahũthĩra ũru na kũrĩ o andũ mateithĩkĩire o hau. Ĩkoragwo two way traffic. He mũndũ ũkaga ho akorĩra ho, na he ũngĩ ũkaga agateithĩkĩra ho. Nyambie na arĩa, he arĩa morĩire ho na nĩyo namba nene, tondũ mũndũ ũyũ oyaga atarĩ na plan. No ũngĩkorwo na gacĩra ũngĩoya mbia na ihenya, ndũkoragwo wĩna rĩciria rĩa ũrĩa ũkuonjorithia. Ũcioyaga, maũndũ mangĩ magoka, ũgakora nĩ wacini nĩ wacinina. Rĩu ũndũ tũngĩtarĩria andũ nĩ atĩrĩrĩ, mũno mũno kwanja aya a application ici, nĩ rĩrĩ, makorwo na mikakati kana njĩra ĩrĩa mangĩũka atĩ niĩ ndĩ ta Njoroge ngĩũka kũ apply hau rĩ, atĩ kũngĩgathiĩ handũ ndege kana ngorwo mweri ĩrĩa tũiguithanĩrie ngorwo ngĩcokia mbia icio ndikĩtie rĩ, he ũndũ mangĩnginyĩra na njĩra ya raithi. Tũkamera atĩrĩrĩ, nĩma gĩbandĩ nĩ kĩndũ gĩa bata, gabica kau nĩ ga bata mũno, na statement ona icio kuga ũhoranagia mbia atĩa. Ũndũ ũngĩ mariganagĩrwo nĩ rĩrĩ, nĩ kuga mũndũ waku wa hakuhĩ kana next of kin, atĩ rĩrĩa Mwangi ndauga ngũhũrĩre thimũ ndaigua ndũnoya rĩ, he mũndũ ingĩhũrĩra menye gacĩra karĩa ingĩgera nginya ndehe nginya harĩa Mwangi arĩ. He ũngĩ kũhũrĩra mũmĩte ndĩna rũni rwao. Nona mamu wanyu akwĩririe atĩa? Ĩĩ, tũthiĩ na Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe tũramera atĩrĩrĩ, reke mũndũ akongerera mũndũ wake wa hakuhĩ, atĩ niĩ ndĩ ta Njoroge, okorwo Mwangi nĩ ũregete na mbia ciaku ciakwa, ndakũhũrĩra rĩ, mũndũ ũcio ekũnyita guoko ũguo andehe nginya harĩa Mwangi arĩ. Harĩ o rĩrĩ, harĩ o njĩra ingĩ mangĩkorwo makĩhũthĩra iria akaragia nginya ũrĩa ona uma na mũbango wa kũrĩha rũni rũu rĩ, ũkaigua nĩ makũhutia. Rĩu he andũ tuga atĩrĩrĩ, he andũ mwakinya mũtagũbatiĩ gũkinya rĩu rĩ, ta rĩu ndenĩirwo Kimani gĩa icagi. Ndũngĩ mũndũ ũramwĩra ĩhĩ mũrũu ena rũni rwakwa na ndora thimũ yakwa nĩ ngũigua ĩhĩ nĩ wakĩra mĩhaka. He njĩra ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩho atĩ ndimũrĩhĩte rũni rwanyu, no ningĩ harĩa mũtabatiĩ gũkinya, no he njĩra ĩngĩ mũngĩhũthĩra njega ndĩmũrĩhe na njĩra njega. Ĩ kwĩna nĩ habatiĩ gũkorwo na njĩra ĩrĩa atĩ nĩ ngũkũrĩha no ndũhe harĩa ũtabatiĩ gũkĩra ĩ thĩinĩ wa ngombo cia application. He handũ ta hau? Application ndĩkoragwo na ũndũ ta hau, na nĩkĩo ingĩunga mkono bwana Pafari kana Kamau, tondũ kĩama-inĩ nĩ ũkwaria na mwarimũ ũmwĩre ũrĩa njikarĩte, tũmathĩna ndĩnatuo, ahe kahinda anyongere ta mweri ũmwe ngorwo ngĩcokia mbia irĩkũ icio. No mwena wa application ici, okorwo twĩranĩire mweri 15, no nginya mweri 15 ũkorwo ũkĩnjokeria mbia icio. Na nĩkĩo wĩiguaga application nĩcio nĩ itwarĩte andũ aingĩ mũno CRB, na CRB nĩ, reke njuge, nĩ yokire gũteithia, tondũ the moment waikio kũu handũ hangĩ ndũgakombithio, tondũ ũkoragwo rĩu ta wĩ blacklisted kuoya ngombo ingĩ. Application ici nĩ iroraga maũndũ mau kweli? Thikũ ici nĩ irarora, tondũ andũ nĩ matuĩkĩte atunyani mũno. Ĩĩ, nĩ marakorwo makĩoya mũndũ agate sim card ĩyo, ageciria oe ĩngĩ athiĩ handũ hangĩ atuĩke wa kuoya mbia icio, ĩĩ. We, okay. Thank you mũno bwana Njoroge na bwana Baba. Ndĩrenda tũikirie rĩngĩ tũcoke nĩ ikereka rĩa mũico, na mathaa mothe makorwo nĩ mathaa mothe nĩ makorwo magĩthiĩ na ihenya mũno. Ndirikana tondũ tu maingĩ. Tũgĩcokereria bwana Baba rĩ, nĩngwenda ũtwĩre atĩrĩrĩ. Effect cia mũndũ gũkorwo cia raia kana akenya gũkorwo magĩkomba thĩinĩ wa application ici rĩ, nĩ irĩkũ he thĩinĩ wa economy? Na oho rĩ, nĩguo nĩ bwana Njoroge ngwenda gũkorwo ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ, akombi kwaga kũrĩha kana kũrĩha ĩrakorwo ĩkĩ ĩkĩ ĩgĩteithia economy kana ĩkorwo ĩkĩhutia economy na njĩra ĩrĩkũ? Tondũ either niĩ ndaremwo nĩ kũrĩha kana ndahota kũrĩha rĩ, hakĩrĩ ũrĩa ĩrahutia economy ya bũrũri. Nĩ ũgũkorwo ũkĩnjĩra yahutia na njĩra ĩrĩkũ. Nake bwana Baba nĩ egũtwĩra economy rĩ, effect cia application ici thĩinĩ wa economy nĩ irĩkũ. Twacokereria mũrori, reke twambe twĩkĩrie. Rĩu nĩ igereka rĩa kerĩ tũrorete, igereka rĩa gatatũ na rĩa mũico thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, na mũthĩ twarĩria ũhoro wĩgiĩ ngombo, na to ngombo tu, nĩ ngombo iria irakorwo igĩkombwo thĩinĩ wa mitandao kana thĩinĩ wa application iria ciũkĩte thĩinĩ wa thimũ, atĩ wĩna thimũ yaku na nĩ ũrabatara mbeca, nĩ ũgũkorwo ũkĩingĩra online kana mũtandao-inĩ na ũkorwo ũgĩkomba mbeca iria ũrenda. Twambĩtĩkĩrie tũgũcokereria.